Umuthi turakũngũĩra kiumia kĩa 31 kĩa mwaka B wa kanitha. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa gũcokerithia maathani 6 kamũhari ka 2 nginyaga 6. Musa agĩgĩta kĩrĩndĩ agĩkĩra atĩrĩ, ũgetigagĩra Mwathani Ngai waku, ũmenyagĩrĩre irĩra ciothe cia watho wake wa kũrũmĩrĩrwo, na maathani make marĩa ngũgwatha wĩkage, we mwene, na mũrũguo, ona mwana wa mũrũguo, matukũ mothe ma muoyo waku, na nĩguo matukũ maku makaingĩhio. Tondũ ũcio we Israeli igua, ona ũmenyagĩrĩre ũhoro wa gwĩkaga maũndũ macio, nĩgetha ũtũũre wonaga wega, na ningĩ nĩgetha mũthathare mũingĩhe mũno, mũrĩ bũrũri wĩ bũthi wa iria ona ũũkĩ, o ta ũrĩa Mwathani Ngai wa thoguo akwĩrĩire. Atĩrĩrĩ we Israeli, thikĩrĩria. Mwathani Ngai waku, we wiki nowe Mwathani, nawe enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe, na muoyo waku wothe, ona hinya waku wothe. Na mohoro maya ndĩrakũhe ũmũthĩ ngĩgũtaara-rĩ, reka matũũre ngoro-inĩ yaku. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Tũkũmĩona kuma thaburi 18, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ. Nĩngwenda mũno we Mwathani, o we hinya wakwa. Nĩngwenda mũno we Mwathani, o we hinya wakwa. Na tũkũina ta ũũ. Nĩngwenda mũno we Mwathani, o we hinya wakwa. Nĩngwenda mũno we Mwathani, o we hinya wakwa. Mwathani rĩ nĩwe rwaro rwakwa rwa ihiga, nĩ kĩhingo gĩakwa kĩa hinya, ona nowe mũhatũri. Nĩwe Mũrungu wakwa, nĩ ndũmba yakwa ya ihiga, ĩrĩa ndahagĩra ningĩ ngo yakwa, ona ruo rũhĩa rũrĩa rũhonokagia, ona nowe rĩangĩro rĩakwa, rĩakĩtwo andũ haraya na igũrũ. Icokia. Nĩngwenda mũno we Mwathani, o we hinya wakwa. Ngayagĩra Mwathani, ũcio wagĩrĩirwo nĩ kũgocagwo. Ngakĩhonokio harĩ thũ ciakwa, harĩ thũ ciakwa. Nderigicĩirio nĩ mĩtego ya gĩkuũ, nayo mĩiyũro ya wanangi ĩkandwanda. Icokia. Nĩngwenda mũno we Mwathani, o we hinya wakwa. Mwathani muoyo, we ndũmba yakwa ya ihiga arogathwo. We Ngai mwene honokio wakwa, arotura atũgĩrĩte.
ũhonokio nĩ mũnene, ũcio ũheaga mũthamaki wake, ũcio wake mũitĩrĩrie maguta-rĩ, nĩ gũtuga amũtugaga. Icokia, nĩ ngwenda mũno we Mwathani, ũĩ hinya wake. Nĩ ngwenda mũno we Mwathani, ũĩ hinya wake. Gĩthomo kĩgire. Gũthoma marũa marĩa mandĩkĩirwo kũrĩ andũ a Hibirania 7:23 nginya 28. Ariũ a Ithe witũ, athĩnjĩri Ngai arĩa makoragwo na hau kabere marĩ aingĩ, nĩ tondũ nĩ makuaga na matiahotaga gũtũũra marutaga wĩra. Ĩndĩ Jesũ nĩ mũthĩnjĩri Ngai wa mahinda mothe, amu egũtũũra muoyo tene na tene. Nĩ ũndũ ũcio, mahinda mothe nĩ akĩhotaga kũhonokia andũ arĩa makuhagĩrĩria Ngai na ũndũ wake, amu we atũũraga hingo ciothe nĩgetha amathaithanagĩrĩre harĩ Ngai. Amu nĩ kwagĩrĩire tũgĩe na mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene ta ũcio, na akorwo mũtheru, ũtarĩ na ũcuuke ona kana rĩhia, ũthengetio harĩ ehia, na agatũũgĩrio igũrũ wa igũrũ. We ndahana ta athĩnjĩri Ngai arĩa angĩ anene. Ndabataire arutage igongona o mũthenya nĩ ũndũ wa mehia make, ona nĩ ũndũ wa mehia ma andũ. We arutire igongona hĩndĩ o ĩmwe ya kũigana, rĩrĩa erutire we mwene. Ti-itherũ watho wa Musa ũtuaga andũ matarĩ agĩrĩru athĩnjĩri Ngai arĩa anene, no kĩrĩkanĩro kĩa Ngai kĩrĩa eranĩire akĩhĩtaga, o kĩrĩa gĩokire thutha wa watho, gĩthuuraga mũriũ ũrĩa watuirwo mwagĩrĩru kũna kinya tene na tene. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Aleluya. Aleluya, aleluya. Mwathani ekuga atĩrĩ, mũndũ akorwo nĩ anyenda, arĩmenyagĩrĩra uge wakwa, nake awa nĩ arĩmwendaga, na nĩ tũrĩũka kũrĩ we. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 12:28b nginya 34. Mũrutani ũmwe wa watho nĩokire kũrĩ Yesu akĩmũũria atĩrĩ, nĩ rĩathani rĩrĩkũ rĩrĩ bata gũkĩra marĩa mangĩ mothe? Nake Yesu akĩmũcokeria atĩrĩ, rĩathani rĩrĩa rĩ bata mũno makĩria nĩ rĩrĩ: ta igua we Israeli, Mwathani Ngai witũ nowe wiki Mwathani. Nĩ ũndũ ũcio, enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe, na muoyo waku wothe, na meciria maku mothe, ona hinya waku wothe. Na rĩa kerĩ no ta rĩu, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete we mwene. Gũtirĩ rĩathani rĩngĩ rĩrĩ bata gũkĩra macio merĩ. Nake mũrutani ũcio wa watho akĩĩra Yesu atĩrĩ, nĩ woiga ma mũrutani,
atĩ Mwathani Ngai nowe wiki, na atĩ gũtirĩ ũngĩ tiga we, na atĩ no mũhaka mũndũ amwende na ngoro yake yothe na meciria make mothe ona hinya wake wothe, na ende mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa eyendete we mwene. Kũhingia maathani maya merĩ kũrĩ na bata gũkĩra magongona mothe ma njino ona ma mĩthemba ĩrĩa ĩngĩ yothe. Nake Yesu aigua mũndũ ũcio nĩacokia wega, akĩmwĩra atĩrĩ, we ndũrĩ haraihu na ũthamaki wa Ngai. Na rĩrĩ, thutha ũcio gũtirĩ mũndũ wacokire kũmĩrĩria kũmũũria kĩũria. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Wendo nĩ rĩathani, na kwenda Ngai na aruna aitũ nĩyo njĩra njega ya gũtũkia Mwathani witũ Yesu Kristo, ũrĩa watwendire na wendo wa mũtharaba. Wendo wa ma nĩ ũrĩa tuonirio nĩ Yesu Kristo thĩinĩ wa wathĩki wake, morutani make, kũhonania gwake, ciama nyingĩ ekire, na kwĩrutĩra gwake, akĩruta eta igongona itheru rĩa gũcokia ndũgũ na ngwatanĩro itũ na Ngai. Wendo nĩguo ũtũmaga tũmenyeke tũrĩ a Kristo kũna, na wendo nĩguo kĩhonia kĩa maũru mothe marĩa marĩ gũkũ thĩ. Wendo nĩguo kĩhonia kĩa ngoro citũ. Na o ta maũndũ marĩa mangĩ mothe mega, tũtingĩhota kũgĩa na wendo mũkinyanĩru tũtarĩ na wega wa Ngai, tũtarĩ wega-inĩ wa Ngai. Nĩtũkĩagĩrĩirwo nĩ kũrĩmĩra wendo na njĩra ya mahoya, kũrekanĩra, gũteithania na kwĩrutĩra kũnina maũndũ marĩa marehaga guoya kana ruo mũtũrĩre-inĩ witũ. Twatũũria wendo twĩ gũkũ thĩ, tũtirĩ haraihu na ũthamaki wa Ngai, na nĩtũgakinya na tũkenere ũthamaki ũcio twerĩirwo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.